Kwiragwo ruo rwa mwana rumenyagwo ni muciari, no riu kuri na aciari ihunguyo maiyuirwo ni unyamu na matari na tha na ciana iria meciarĩire. Itora-ini ria Mwĩhoko SDA nikuo gukirite ruo rutaratarĩrĩka, andu a itora na makiria aciari makiaga gutaukwo uria muciari angitungia mwana wake ngero na acoke ethare niguo aturie ndugu yake na mundurume mataciarite nake ciana. Mbica iria iri rugano-ini ruru rwa kairitu ka miaka 11 iri na hinya kwirorera na nginyagia imwe ciacio itingionanio riera-ini. Ici nicio mbica cia ruo cia ngero iria kairitu gaka gatungitio maitho-ini ma nyina ni muru wa nyina na ithe mũmũreri, na nyina we mwene agicoka kuongerera cumbi kironda-ini. Kwa ihinda iraya ritoekaine, kairitu gaka gakoretwo gakihahamwo kimwiri ni muru wa nyina na ithe mũmũreri. Ni ndeto iraumbukire kuhitukira Nancy Njeri uria ni muikari wa itura riri ria Mwĩhoko, uria ciana ciake ikoretwo imenyanite na ciana ici na magakorwo magithaka hamwe. Ndeto eno yaumbukire thutha wa kairitu gaka kwiturura kuri ciana cia Njeri uria gakoretwo gakiigwa ruo gagithuguma na ciana icio cia tuiritu igikera kamonie, na riria kamonirie ciiga ciako cia thiri, ciana ici ciahanyukire kumenyithia nyina uria wacokire gutwirania na ndeto eno na agiethana na kairitu gaka, na niguo ekirire wuira wa ngero iria gatungitio. Nyonirie ni mucine na ni muthukangie muno ciiga ciake, na kinjira akomagwa nake kuria ngina thire kuika kungi ni brother ya muthuri ucio, na kumana nau na ngimenyithia andu itura. Kairitu gaka maciaritwo mari eri, we na muru wa nyina, na nyina ni matiganite na ithe wa ciana ici na agithie kuhika kungi mwena wa Murang'a, na nikuo muturire wa mwana uyu wanangiirwo. Kuona kwa ihinda iraya riria ritoekaine gakoretwo gakihahamwo ni muru wa nyina na ithe mũmũreri, ndeto iria nyina amenyire no ndaigana gwika undu kana gukagitira, na kiehani ati ambiriirie kurutira kairitu gaka mukana wa gukoraga kangikaumbũrania ndeto eno, kuona ndendaga kurwo ni kihiko giki gia keri. Mwana ni arauga ni akoretwo akihuthirwo kimwiri ni andu mbere na thutha, agacoka agacinwo na mai mahiu ni nyina mumuciari. Riu koguo mwana uyu na ni turona ni gukorwo need reconstructive surgery. Ithuĩ tũrĩa ikaria gũkũ nĩ tũracakaya mũno tondu twina wendi mũno wa guteithia mwana ũyũ nigetha aikare maica maria mangĩ ta ciana iria ingĩ, no tũtirĩ na ũhoti. Na niguo kuhitha wĩra wa ũnyamu uria kairitu gaka gatungagio, nyina atherukirie mai na agĩgakũmba namo kuma njohero kuria gatigirwo na mahia moru na ruo makiria. Njĩra yako ya ũciari ikinyitana na gutumana ni mahia maya, na riu mwana uyu atigitwo na njĩra tu ya guthie kioro kinene ta uria Njeri aratariria. Ucio ni muheu ndena ciiga ciake cia ũciari, wana ene rima rimwe turia guthie kioro na ni vara thuguma na ritinya mwana ritina nyama wanai ni kirimoro noguo kimunguru. Riu mwana ucio ni urenda uteithio wa naihenya ni tondu mwana uyu atikaine muno na ndena rucio rwake. Na thutha wa nyina wa kairitu gaka kumenya ndeto eno ni yaumbuka guku mwena wa Mwĩhoko, agitua ni ciana aratwara interview thukuru wa Mwĩhoko muthe wa mwambĩrĩrio kiumia giki, kuria acokire kumatigania thukuru akiura na akihoria thimu. Ndetire mutumia umwe hau ni ipe yao, ndimurie matiganire atia na nyina wao, ambira matiganire athie thukuru kumatwara meka interview, na kuma na uru twanjia gucurania ni atia tugwika niguo tuothe ciana ine cione maikaro na cione uteithio. Ndiguaga ndina murigo murita muno na nie ngitikira ngiuga tondu ni ciokaga guku na ikaria guku na ikanyua, reke ciikare guku tugi ciethera uteithio.
Aikari aya nĩ mahũrĩte riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Mutuya, na rĩu nyina wa kairĩtu gaka nĩ arethanwo nake na ihĩtia rĩa gũtiganĩria ciana. No ndeto ya kairĩtu gaka gũkorwo gakĩhahamwo matingĩrũmanĩrĩra nayo, kuona nĩ ũndũ wekĩkĩire kaunti-inĩ ĩngĩ. Rĩu aikari makĩhoya ũteithio nĩguo kairĩtu gaka gateithĩke, aciari makĩũrio kwaga gũkira rĩrĩa ciana ciao iranyamario. Ciana nyingĩ nĩ igeragĩra, no ithuĩ tũrĩ atumia nĩ tũhithagĩrĩra. Rĩngĩ athuri aitũ makoragwo magĩkoma na ciana citũ, no tondũ ndirenda gũthũkia kĩhiko gĩakwa rĩ, ngamũhithĩrĩra. Na rĩu kũhithĩrĩra kũu rĩ, nĩkuo gũtũmĩte mwana ũcio akinye harĩa akinyĩte, tondũ ko nyina nĩ aririe. Nĩ ndeto ya kĩeha na ya maithori, na ũyũ nĩ ũndũ thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ihoto cia ciana yagĩrĩirwo nĩ kũrũmanĩrĩra naguo nginyagia kĩhoto kĩa mwana ũyũ kĩrũgame. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.